Aikari a Laikipia mareyumĩrĩtie kwa wĩingĩ kũnyita itemi mathako-inĩ ma o mwaka marĩa maharagĩrio ĩrĩ ta njĩra ya kũrĩmĩra ũiguano gatagatĩ ka ndũrĩrĩ itiganĩte. Mamwe ma mathako marĩa mathakagwo nĩ ma mĩbira, gũteng'era na mangĩ maingĩ. Ningĩ ũkoragwo ũrĩ mweke wa kuonania na gũkũngũĩra ũndũire. Mathako maya nĩ rĩciria rĩa mũikari wa gĩcigo kĩu ũĩkaine ta Cookie Gulman, ũrĩa wamambĩrĩirie ĩrĩ ta njĩra ya kũririkana mũriũ ũrĩa wakuire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 17. We put together the people of Pokot, the people of Samburu, the people of Kikuyu, of Nandi, of Jem Silchamus, coming from all over the area, Kikuyu and Turkana. And they compete for peace, and they learn to lose, and they learn to win and to shake hands in the end. Mabarothi a mabũrũri matiganĩte nĩ marekinyĩtie kũnyita itemi mathako-inĩ macio, na othe mararuta rĩtana rĩa thayũ hĩndĩ ya meharĩria ma gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Elections, it has to be a competition. Important is that the competition is playing out in a fair and free way. If you keep the rules of democracy and doing it by the rules, meaning each one has its, of course, own right to say whatever he thinks and to vote the way he thinks, but stop it there. Don't turn it from voting and expressing opinions into something which can turn to violence. Mabarothi acio nĩ matarĩirie wendo wa mabũrũri mao gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na Kenya, na makahinyĩrĩria atĩ thayũ nĩguo gĩtugĩ kĩrĩa gĩgũthiĩ na mbere kũgacĩrithia ũiguano ũcio ũrĩa maciaro maguo nĩ ũthii wa na mbere. Last year saw a twofold increase in the volume of trade between Ireland and Kenya, and we're planning that that's going to continue in the years ahead. Mabarothi a kuma ngwatanĩro ya mabũrũri ma Rũraya EU moigĩte ngwatanĩro ĩyo nĩ ĩharĩirie kũnyita mbaru mĩbango ya gũkinyanĩria gĩthurano kĩa ũma na njĩra ya thayũ. Gladys Kigo, Inooro TV.